Itocokereria rĩngĩ kĩama kĩa Jubilee kiugĩte atĩ thikũ inyiheire igĩrĩ iria itigarĩte mbere ya ndirisha ya wamũrani hingwo nĩ njiganu gũkorwo gĩtirĩhĩte mĩhang'o ĩno na igatwara marĩtwa ma arĩa othe mekũhũranĩra iturwa ngũrani kũrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ Kanini Kega augĩte atĩ kĩama gĩgũtabania ithurano ĩndĩ gĩkũhũthĩra njĩra ya mĩario kũrĩa guothe kĩna itanya rĩa kũhanda andũ mahũranĩire iturwa itiganĩte. Arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu rĩu no mahũmũke thutha wa kwehererio wagagu ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo mĩhang'o-inĩ ya wamũrani makĩria rĩrĩa ĩrahũthĩra njĩra ya mĩario. Mwĩrĩ ũkathimwa no woneke atĩ system ciothe nĩ iraruta wĩra wega namna hiyo nũndũ aba baraĩ na mĩario mĩingĩ mũno tũranyonyongagwa nayo tukiragwa tutie na certificate tiga turete a new beginning, fresh hope, keregerero kiseru kwi andu a Embu, mugambo wa Embu vote okegwika nondo tutoraga twegusaga andu maseneta makegwetwa hapa na pale tutiegusaga Embu makegwetwa. Kiama kia Jubilee ni kiama gietu twe andu a ruriri rwa Mount Kenya tondo ndukathenwe kiama ni local politics ni local. And Embu team, we have given you the powers to go to the ground. Hatuwataki hapa tena, tunataka tusikie mkiwa kule mashinani mkipeperusha bendera ya Jubilee na pia muhakikishe kwamba Azimio ndio itakuwa inanoga kule. Kiama kĩa Jubilee kiugĩte atĩ gĩtikũhũthĩra njĩra ya ithurano cia wamũrani gwetha ahũranĩri akĩo ĩndĩ kĩrĩa kĩgwĩka nĩ gũikaria thĩ arĩa mena mĩtwe hanaine na maiguithania magekĩranĩra kĩrore na ũrĩa watigĩrwo akamũkĩra tigiti na irathimo cia kĩama. Wangapi wanajua gavana atatoka kwa Jubilee? Senator atatoka kwa Jubilee? Women rep atatoka kwa Jubilee? MPs watatoka kwa Jubilee? MCA wote Jubilee? Hata viongozi wa minada yote Jubilee. Sisi kama chama tumesema baada ya tarehe 22 tutawapatia all the necessary support kwa sababu tunataka ushindi. Amwe a andũ arĩa mamũrĩtwo gũtongoria mĩhang'o ĩno ya kũiguithania arĩa marenda iturwa nĩ andũ meuge thirikari-inĩ arĩa maugĩte atĩ maheirwo wĩra ũyũ nĩ kĩama kĩa Jubilee gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa maumĩte na meuge mũnene kĩama gĩtinahũkana nĩ mĩrũgamo mĩrũrũ ya ateti. Wale candidates tuko nao wawili wa Jubilee ni Keviro na Ndamberi. Rĩu ndĩrenda ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, Kirinyaga Jubilee nĩĩkarũgamia candidate erĩ. Ĩkarũgamia ũyũ? Andũ aya tũtemere atĩrĩrĩ, o ũrĩa angĩ mareki. Mũthi mũikare thĩ, mũcire, mũke mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrenda atĩa? Ona kĩama kĩa Jubilee kĩgĩtũgagĩria mũbango ũyũ, amwe arĩa maũgereire maroiga atĩ wĩna mathenya maingĩ marĩa marega gũthingwo kĩama kĩaya kũhe tigiti kũrĩ andũ arĩa makarũndwo kĩroko nĩ ang'ethanĩri ao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Jubilee mkitaka ukweli kujeni kwa ground physically, kura iko kwa ground, si kwa ofisi ama consensus. Kujeni physically. We are not even shown the rating. Huh? The rating was done, we are told verbally. This we are rating, we're 10%, 25%, 45%. That we never agreed on. Mũndũ ũngĩkorwo ena ikaya nĩ tũramahe pano ĩrĩa ĩraikarirwo nĩ mũndũ ũhuana jaji ya gũkorwo agĩthikĩrĩria makaya macio. Koguo ithuĩ nĩ tũrahe andũ mweke ona angĩkorwo hihi no ũragĩcainĩte harĩa tondũ arĩa othe tũrahe certificate nĩ arĩa maiguithanĩtie na magekĩra kĩrore. Mũthenya wa rũciũ nĩguo kĩama kĩa Jubilee gĩkaheana certificate ciakĩo kũrĩ andũ aingĩ arĩa gĩtĩkĩte atĩ mena ũhoti wa gũkĩinũkĩria ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, no na thikũ ithatũ mbere ya ndirisha ya wamũrani ĩhingĩtwo ta ũrĩa yahingũrĩtwo nĩ IEBC. Atongoria a kĩama gĩkĩ metĩkĩtie atĩ mena ihinda rĩiganu rĩa gũtabania mĩhang'o ĩno. Kĩribotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Thegio aero nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Gĩthumo makĩgwetanio na ngũĩ iria itumũkĩte hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM.
ihinda-inĩ oro rĩu nakĩo kĩama kĩa UDA na gĩtabanĩtie ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ 13 ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ ĩthingithĩtio kaunti-inĩ ya Naikuru na mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok torĩa Gathoni wa Njahia anatarĩria. Nikugite na wagagu ceceni-inĩ cia ũikia wa kura cia Milimani Mwariki Uhuru na Koinange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA thutha wa andũ matoĩkaine kũhithũkĩra ceceni ici na magacina imwe cia indo iria irahũthĩka gũikia kura. Maabitha a ũgitĩri nĩ maikĩtie ngono amwe ya andũ arĩa marekwĩrwo gũtabania ciĩko ici no mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Hata kama hatutaendelea na hii election yetu ya nomination, sisi tutaenda mbele ya DP, atachagua moja wetu ambaye ataenda mpaka final. Tupewa security kwanza ya kutosha wakati kura inapigwa, kwa sababu mimi tangu nipige kura sijaona kitu yenye nimeona leo. Mimi nimejionea majamaa wakitoka mbiu. One of the conditions that can actually entail or entails an closure of a polling station is when there is when there is violence of this nature. And from here now I declare this polling station closed. Answer question. Kũngĩ kuo ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya cukuru wa mũthingi wa Saverian kaunti-inĩ ya Kisumu mũndũrũme ũyũ ekorete hatĩka-inĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa ODM akĩrĩkana nĩ anyitĩkanĩte akĩhe aikia a kura mahaki. O gũkũ Kisumu andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono thutha wao kũnyitĩkana na matharaita mĩthemba ngũrani na rĩu mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kisumu ya gatagatĩ o rĩrĩ mũndũ ũmwe atigĩtwo akĩhonia nguraro cia gũthecwo na kahiũ ũthiũ. But by the time tuliingia tulipata kama kulikuwa na problem ya password, but sasa now tunaona kama queue inaenda vizuri sana. Sasa kwa leo tunatarajia kuwa na matokeo mazuri, kusikuwa na any chaos. Kuria mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca matũgĩrĩtie kĩama kĩa ODM nĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ithurano-inĩ ici. ODM has done a very good thing, very wonderful indeed, one of the parties that has gone digital. Kaunti-inĩ ya Narok arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũtĩria gwa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA iria irabangĩirwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Sisi watu wa Kilgoris constituency tumesema ya kwamba tunataka nomination ifanyike Kilgoris constituency. Ndio hiyo shida tunaye na hatujui kwa nini, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumejitayarisha tukiwa na nomini wawili. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njahia. Egio Gathoni nĩ riboti yo. Kũngĩ kuo nĩ kumĩrĩte gĩthagathago ofici-inĩ cia kĩama gĩa chama cha kazi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria. Arĩa maratanya kũrũgama iturwa ngũrani makĩrũkia federa ya kĩama gĩkĩ makinyĩte ofici-inĩ cia kĩama kũrĩa manegenete nĩ kuga nĩ makugĩtio wana tondũ matirĩ maraneo tigiti cia kũrũgama nacio. Kĩama gĩa CCK gĩtinatabania ithurano cia wamũrani no nĩ kĩerĩire ateti aya tigiti ũndũ ũrĩa bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ gĩkĩ yugĩte no ũrabangwo. I came here to confirm because I've never received the results for consensus, so I'm here to get my results. So if that is the case, then I prepare myself for the next move. I also inform my people what is the way forward, because we say in a scenario where we don't get into consensus, we are going to do scientific research poll to see who is the best candidate. Venye officials walituambia tutapata answer yetu late evening or next day. So until now hakuna mwenye anajua ni nani alipata hiyo nini consensus ama ni nani hajapata. So tuko kwa giza, na unajua as a politician huko kwa cloud imekuwa ngumu sana kujieleza kwa wananchi. So ombi langu ni mtuelezee leo hii, mtu ajue venye atajipanga cloud ama venye ataambia watu wake. Senate aspirant from Meru County, mine is one simple thing. The letter that we have already given, kindly give us a copy of our received.
Icio nĩcio riboti iria ciothe ihutanĩtie na ithurano cia wamũrani iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkũmenyithie marĩa mangĩ makoretwo makĩyumĩria. Mũgũnda wa kaburi cia Kimende nĩ mwĩgwatĩre nĩ andũ kĩũmbe, ũgatinangio na ũkanjia kwendio buroti. Aikari nĩ morĩtie komishoni ya mĩgũnda hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkanje taito iria irutĩtwo na njĩra cia Google. Kũracirĩrio gũkinya rĩu kũrĩ andũ mendeirio kana makendia buroti cia kaburi icio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ anatarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Kimende rari nĩ ũhoete komisheni ya mĩgũnda NLC na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũteanĩria taito iria irutĩtwo cia mũgũnda wa kaburi ka mũingĩ na marĩtwa ma andũ kĩũmbe. Kĩndũ ta mĩaka 10 mĩthiru nĩ kũrĩ andũ mokire na marũa ma allocation letters mahetwo nĩ county government ya Kiambu na makagira kuma kwa Commission of Land na makiuga kaburi gaka nĩ mahetwo. Na ithuĩ kaburi gaka twagatigĩrĩire lari fathi number 615. No hĩndĩ ĩrĩa mathire mokire magĩũkana kaburi gaka kagayanĩtio buroti 4 lari fathi 801 kinya 804. Na twĩna ruo mũno thĩinĩ wa ngoro citũ ũkĩona atĩ mũndũ agoka akaiya kaburi na agatuĩka atĩ nĩ enderia kwasa ona atiikaria gũkũ kana ati andũ atiikaria gũkũ na maroka gũtũhatĩka. Oho marenda thirikari kũiriga mũgũnda ũyũ wa ĩka 4 nĩguo ũtige kũgaywo na kwendio buroti kũrĩ Akenya matarĩ na ũmenyo wa atĩ nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Na koguo hĩndĩ ya mokire magĩtuonia title deed tukĩrega na twena mweciuma gĩtonga by then tukĩmunya beacon iria ciothe ciekĩrĩtwo gũkũ na tũgĩciria ũhoro wa kaburi nĩ wathira. No tũikarangĩte kĩndũ ta ciumia 2 nĩ tũrahũrĩirwo thimũ rĩngĩ. Tũrerwo andũ acio nĩ marokire mena makari manene mũno haha na maroka maraikũrũka nginya kũrĩa Kĩanda na hĩndĩ ya moririo makiuga mokĩte nĩgetha marutĩre wĩra buroti ciao. Andũ makiuma na kambĩ wothe andũ arĩa mekagĩra beacon makĩũra igĩthario igwa kwa mũciĩ gũkũ. To mũgũnda ũyũ wa kaburi ka mũingĩ wĩgwatĩirwo nĩ ahami aya gũgĩkwĩrwo na mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩakwo wabici cia wathani wa matũra na nyũmba cia gũikarwo nĩ obitha a borithi gũkũ Kimende onaguo nĩ wĩtemeirwo. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ tũtiĩtĩkĩria kaburi gaka mũndũ oke gũkũ na ithuĩ nĩ tũkũiga thayũ so long as gatikuoywo. No mũndũ ũrĩa ũgũka kuoya na gĩthũri na ithuĩ nĩ tũkũhũthĩra gĩthũri. Reke itũrekwo tũthikie andũ aitũ wega, andũ aitũ mahurũke thayũ, tũtige kũiganĩrĩra kĩrĩa mathandũkũ tondũ ciaya citũ nĩ nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kimende rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gimono Charles andũ magĩikare na wĩhũge makĩgũra buroti mwena ũcio. Mbeca iria itumagwo nĩ ya Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja kũgerera bengi ya Equity nĩciongererekete na ciringi bilioni 104 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Makĩria ma bilioni 383 nĩcio itumĩtwo bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri kũhetũkĩra bengi ya Equity na kũhotithia bengi ĩno kuona baita ya bilioni 1.6. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte nyongerere no yumanĩte na ngwatanĩro njega ya bengi ĩno na kambuni ingĩ cia motungata ma ũtũmĩri wa mbeca kũhetũkĩra thimũ na nenda cia kĩrĩu. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Taukirwo tũgũtarĩria ũhoti wa thirikari cia matũra wa gũkomba mbeca cia ũkũria.